Ari mbere ya kamiti ya Senate igi urumwe wa gĩbũrũri gũcokia ciũria ciĩgiĩ gĩtũmi kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mũhaka-inĩ wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi. Nĩho minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Prof KITHURE Kindiki yahithũririe atĩ kĩhumo kĩnene kĩa ngucanio mwena ũyũ ĩkoretwo arĩ nĩ ungumania wa wabici-inĩ cia mĩgũnda ũrĩa ũcũngagĩrĩria andũ kũheo taitũ cia ngungo kuonania marĩ na icunjĩ cia mĩgũnda mwena ũcio. Corrupt public officials, mainly in the lands ministry, carried out adjudication and titling in a way which ended with fraudulently issuing title deeds to people to own property, yet they were not the legitimate owners of those properties. Na rĩu Kindiki nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa othe marĩ na mĩgũnda ĩtarĩ yao thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, akiuga thirikari nĩ kuoya mĩgũnda ĩyo. Anybody who has land which is not legitimate in that area simply because they were in power or they are in power now, they will lose the land. Gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa Kindiki akuruhanĩtie na ngucanio ici nĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩingĩrio thĩinĩ wa ndeto ĩno, akĩheana mũhiano wa igeria rĩa kanjũ ya athuri a njuri Ncheke arĩa mageretie gwetha kĩhonia no ũteti ũkĩingĩrio mũtaratara-inĩ ũcio, na ndũgamano ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti kwĩmathĩra kura o hĩndĩ ya gĩthurano kuma mwaka wa 1997. We cannot be using the politics of fighting and physical elimination of each other in the 21st century. It is not acceptable. It doesn't matter the nature of the grievances. That has to stop. Kindiki ũrĩa wanakorwo arĩ seneta wa Tharaka Nithi kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2022 nĩ atarĩirie na warie wĩgiĩ ngucanio ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie o mĩaka-inĩ ya 90 na hamwe na makinya matiganĩte marĩa thirikari cia nahau gabere cianageria gũtacũkia kũnina ngucanio ici, ona gũtuĩka thĩna ũyũ ũikaraga ũgĩcokagĩra. During Ncheke of the Meru, I had attempted to resolve this issue using cultural methods, and government really encouraged, and they had covered a lot of ground. But because of the interest of politicians, they lost ground. Matura marĩa makoretwo makĩgũmĩrwo mũno nĩ ngucanio ici nĩ Gatithini, Kĩburi-inĩ, Biriki-inĩ na kwa Ng'ombe mwena wa Imenti. Mũingĩ mwena ũyũ ũgĩũkĩrĩra mũingĩ wa Tharaka makiuga nĩ makoretwo makĩgwatĩra mĩgũnda yao. Kiumia gĩthiru thibitarĩ nini ĩmwe nĩ yamundirio mwaki-inĩ andũ matoĩkaine ngucanio-inĩ icio, na mĩeri mĩnini mĩhetũku wabici ya cibũ ũmwe na nyũmba ĩngĩ ĩmwe nĩ ciacinirwo na andũ erĩ makĩũragwo. Directives to the Eastern Regional Security and Intelligence Team to do some preparatory work to resolve the matter, and we have engaged the Lands Ministry to try and correct the mess that was created by some of our officers in the past. And at the moment, I think we are 2 months into that process. Minista ũyũ rĩu nĩ eranĩire atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ĩgũka thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo wetheirwo kĩhonia gĩa gũtũra, na hamwe na maũndũ marĩa thirikari ĩbangĩte nĩ kũrĩha arĩa mahamũrithirio nĩ ngũĩ icio na gũtigĩrĩra ona mathomo nĩ macokereria mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.